na ithatũ na matukũngwĩraga nĩ thego mehĩkĩte kwĩhĩka nĩ ngũrĩrĩri na maninagwo nĩ gũkia ũratwamũkĩra wĩ mwena ũrĩkũ reke tũkĩaranĩrie tugaga nĩ kwa tigũtua cira nĩ kwendana no niĩ njĩtagwo Maina Kĩhumo nĩ tondũ rĩu ningĩ nayo ĩtakĩrĩ namba iragwo nĩ njerũ kana nĩ ya mũici ĩrĩa kwenda thure ĩmwe okay Maina Kĩhumo mũcera wa mbarĩ ya mũtaĩ Meri mawathani ndomo ngina ke Maina nĩ awa kumoro kũrĩa kaunti ya Itanga kũrĩa kwa Nding'orici kũrĩa kaunti ya Murang'a yes Nyairobi nĩ imatha Kiambu nĩ gwetha toro hatirĩ ũndũ tanganja we wĩ mwena ũrĩkũ na tũgĩthiĩ na mbere no ũnjarĩrie kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya kũrĩa kwa X nĩ Kameme TV Kenya na kũrĩa thĩinĩ wa ndũmĩrĩri nini na 212 kana thĩinĩ wa Facebook yakwa Maina Kĩhumo tũgĩcira tũkĩaranĩrie nĩ amu kĩrĩ ngoro gĩtikĩrĩ kĩahotana na nĩ atĩ kaba kwĩyaria nĩgũkorwo gĩtambũra andũ erĩ atatũ arĩa makĩnyitanĩire na ithuĩ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ na nĩgetha ngũrũ gĩkĩmenya kũrĩa mũkĩrĩ na ngũrũ gĩkĩmũtambũra nĩ tondũ ngwĩraga wĩ mũndũ wa bata mũno makĩria we warahũkĩte nĩgetha tũkorwo tũgĩtirithania no mbere nene no wega ngũririkanie tũkĩinĩkĩrĩria wiki ĩno na tũkĩnyita ũgeni weekend nĩ atĩ ndĩna 100 na iria ngũkorwo ngĩnengereria mũhotani witũ wa ikereka rĩrĩ rĩa mbere kwambĩrĩria thinacara nginya thayũ njĩra arĩ hũthũ mũno makĩria ateng'era thimũ-inĩ yaku M-Pesa pay bill number ni 155 571 ni 155 571 account ni Mwarega Kiugo Kameme wikire ciringi 99 na nigetha ukorwo ukihotanira ciringi ngiri 100 pay bill ni urakomenyithia ya 155 571 na ndeto ciana gikinya gutobetania mũndũ gũtobona Eston na nigetha tukorwo tũgĩgĩtirithania kana no tukorwo tũgĩtirithania nake thĩinĩ wa ikereka rĩa ndĩrona kwĩna maũndũ maingĩ mũno makĩria mekĩrĩirwo ũritũ kuma gĩthomo kuma Nyairobi gũkũ tugaga atĩ tũkire kũgitĩra rĩu ndiĩ rĩngĩ tũkũgitĩra no mbere nene ciambũrire hĩa kwĩrwo atĩ mũnene oho ndagĩke mũkĩgeithie mwĩrori na tũkĩmenya harĩa wacomoka hahana atĩa ngethia mwĩroreri witũ o harĩa hothe arĩ ndĩmwĩre niĩ njĩtagwo Eston Maina na kũrĩa Mkusa mananagia President Eston Mkusa nĩ kĩama kĩa arutwo the Mount Kenya Region na nĩ niĩ mũigi kĩgĩna wao na no niĩ chairman wao kũrĩa Laikipia County na bado o hau ithinya-inĩ rĩrĩa chairman wao wa Laikipia County ndĩmanyite ũgeni mweri 10 nginya mweri 12 mweri ũyũ tũrĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Laikipia itũra rĩtagwo Kiamaina Nyahururu tugakorwo na kĩririkano gĩa chairman witũ wa mbere wa Mkusa wetagwo Steve Chege ũrĩa ũrahurũkire mwaka ũcio ũrahetũkire na mũtino wa bara mweri 10 nĩguo tũgeka kĩndũ gĩtagwo clean up tũtherie itũra kũrĩa ciarĩirwo nĩguo ona andũ a itũra rĩu rĩa Kiamaina makĩrwo oge warudi soko makore thoko ĩtheru kabisa ni na mweri 11 tũkĩmahe medical outreach tũmarigite na mweri 12 tũmatware kanitha tũmahoere tũcokie Ngai ngatho nĩguo tũhe Mkusa na gũtũhe Steve Chege nĩ ũndũ mwega mũno makĩria yes koguo jeshi iracemania kũ jeshi iracemania kũndũ gwĩtagwo Kiamaina gĩcagi Kiamaina Nyahururu oh yes thank you nĩ wega mũno makĩria nĩ ikinya rĩega mũno makĩria asante oh yes tũkĩnyitanire nĩ ngwĩte nĩ ngũthoma andũ erĩ haha na no wega tũkwambĩrĩria na mũndũ ũgwĩtwo atĩa mũndũ ũgwĩtwo Nyugu Thomas aroiga ndĩmwarahũrĩre mũciĩ Kuriathu na Ndung'wa Montana Resort na Grace wa Naivasha na Mbabashiro harĩa Olkarao na koiga twĩ hamwe mũno makĩria kũrĩa mwena wa Naivasha na andũ Naivasha na maĩ mahiũ mũrĩega maĩ mahiũ ndĩrakorirwo ngĩingĩra maĩ maji moto juzi tu nilikanyanga maji moto I mean ndathire kũrĩa maĩ mahiũ no ndinona maĩ macio nĩ ngoka rĩngĩ itarĩ na ihenya nĩgetha ngĩonio kũrĩa maĩ macio mahiũhĩire thĩinĩ wa Facebook mũndũ gwĩtwo Brownie Pinches na Njuki mwisho wa reli tuko pamoja sana na shukuru sana hemuroga Brownie na kahawa sukari origa good morning no kaje kile gasaini ka brago cienira maundu makihana ni kurite muno mundu gwĩtwo Njoroge generator ariga good morning Doha Qatar watching mimi ni nani nasema ni asante sana mundu gwĩtwo Erastus Mwenere Muru mitambo-inĩ muno makĩria Joki Batia thank you muno makĩria Bushi kia mutugo thank you na mundu gwĩtwo Magi Ima uruga we kule githura kia 44
budget Mwangi Kahuro sub county Kegotho budget hotel ni murerorera mundu gwitwo Beda Nigisherwo na wengine wengi kama Miriam Nyambura nego koroge mutabura Eric Batika. Asante sana na kuona unasema good morning professor. Naivasha neto non season naivasha twara hukawega muno makeria no kigagwara horere time naivasha matogorete ni Junior Tash Dongo Mountain Resort Keva Kinyozi shiro kubwa series video the Galgar teacher Dan kama ukanyi David Tash Kinyozi wawerwa digital Esther Castro Grace wa Naivasha Samhong wawerwa digital na nyugoto mwaza kabisa hatari kole ya mariu todo madha ni besha. Tukirudi wa gazeti ni sizo tukabirani na gazeti ya People Day Rikiratha dikana baemwe na tudie mwe kwa emwe ginya hari ya hashigi mathomo ni todo akuratuka kure thini wa ma university maundu ni masasite na gutikire na besha na twekirwa atiriri thutha wa gukorwo magithikirania na gwathikira riendekithie na ritana ria ministry ya githomo ria ati ona ni watho wakorirwo kirutwo ati arutwo othe maingire matari na fili leo kuratuika arutwo makiria magiri 275 leo mehatekaine ona ma lecturers kana lema mathomithagia matire na musara niki kirathie na mbere Eston kindu kiria kirathie na mbere maina haha ni thirikari ya arumire no igua ndukana rumeirio na giciko gitangiganira kanwa kindu kiria kiagire haha ni public participation nikio tugaga nikio ona doka haha kaige njugaga ihetia riria thirikari yekire house sector ya githomo ni kuhetukia watho etekete public participation irehe stakeholders othe ya githomo maikare thi maranirie na arutwo maranirie na lecturers na aciari mamenye atiriri model eno mararehe iriethagirwo mbia ku ne kurutithio wira atia riu magerie kumiroll out ihenya muno dimenya dio ineke marongoragerie tondu ihenya riu dio ni riaki na nikiorona haria makinyete riu no ni marona funding model eno yao ndiraruta wira na nie ngiuria kiuria o ha ngiuria atiriri angikorwo gutire muruto wathire akirurungana akiuga help yeherio ri kana lecturer omwe akiuga ndakwenda help kana muciari ri niki giatumire thirikari ethie iyo itemire uria stakeholders iuge ati ni tugucenjia funding model na aria meho thiini matire na thina nayo riu hau no ria tugaga ni muiba wa kujidunga na ndukona kilio nduri pore na kuna tuka besisi tiri yare kiri ginya muthenya umuthi na ati ginya riu lecturers matirona kia kumariha tondu ginya ona university ya technical university maragomete oro riu na ginya we have gone to the extent ati ginya igeranio ni iratoro January igeranio iria ciagerirwo gwikwo mwaka uyu imwe ni iratoro January tondu gutire na mbia ithurano cia rutwo bado ciagatoro mwaka uyu tondu gutire ginya na funding ugakora ta riu heane example na technical university oyo ugakora tene mathuraga atongoria okorwo ni congress person ara represent department imwe no ugakora tha icio rero represent faculty ngima riu ugakora mundu wa hospitality arero represent mundu wa engineering uku represent atia ndoi mathina make ona riu hau hena thina munene muno tondu riu maraforce tondu ona uria marehaga class reps ona matirihitwo ona riu ugakora ginya arutwo o enyewe aria magirirwo kurugamirira arutwo aria angi ono to lecturers ono ni marigitwo riu wira wao ni uriku tondu matirariho no wira ni mararuta no shukuru ri are mekuri iguru muno matiaga mishara guku gatagate ni ku mishara yuraga na ino model nino ira classified na vulnerable extremely needy ino rogada de kuro kiruta wira riu ri ume ndaugire o haha thirikari no tuheaga kindu na guoko guku igatutunya na guku kungi tondu niguo marauga vulnerable maririhagirwo 100% iria matariheirwo tha ici ni akwiranira indo hatari nona as opposed to really help iria makiheagwo tondu ona tikwirirwo meragirwo ni kuheo makerwo iho na ino ni makona kigina kiria maheo gohe example tariu unginjira for example ati ndirarihaga tuge fithi ya Agricomi kana Agri20 utware fithi yo ngiri 200 unjire atiriri urirehaga gicunje gia 20 either way ona weka ithabu ri urariha makiria mori ungirarihire no ni kuiywo maiyo na mathabu matari na kuria mari ni uringihoya thirikari itikire ni yahitirie ruga kimenyo umwe ndaturaga tucokie funding model iria ya tene
with time ri tuthi tugithomage no yao njeru tondu of course change is inevitable niguo no ona inevitable ni tuthie kahora gutie mundu ratutengeria na gutire murutu urugite ndarathoma tondu help anga ndireka ona mathio kahora tucoke haria twari help uyo turute wira na help uyo o kahora riu no tugerie funding model eno yao no ti henya riu menari inene riu na gagikwa ihara ni naria muthuri ni kwengea ni twenge o kahora maundu ni mdogo uguo rikaria matuko marira ugire aya thank you ne thini wa karatathi kana bai na twino ni tabuketio makiria iguru rigie funding model yo turari ohoro wigie ohoro wa iguru rigie thirikari gukorwo eterekereirie kigina kiria kibatie gukorwo gigithie thini wa ma university na umuthe ne gucenjia hanini jitikirie nyambe thie thini wa gatheti ni the standard irari ora ohoro ucio thini wa gatheti ya the standard karatathi ka mbere reke twambe tuthie turiki ni cia githomo na ni tondu na twino nayo ni kireirwo uritu thini wa gatheti ya the standard karatathi ka mbere na marori atiriri cieko ici bilioni 54 cia mathukuru na tugakirwa atiriri uhoro ni uhithukite ati thini wa mathekondari ati gutire secondary cito matiamukirite muigana wa makiria maciringi bilioni 50 kwa hinda ria miaka 5 mihituku treasury kuratuika ikoretwe ikinyita ciringi 5,000 cia mwana cia capitation na mwana girokorwo akinengererwo ciringi 22 na 244 hari o mwaka no ministry ro nayo ikoragwo gitigwo ginya itigwo na 1,979 okay ministry gatigwo na mbeca na waya nayo treasury igatigwo na ciringi 5,000 kuratuika riu maundu riu timega ginya kure thini wa masekondari maitu ni tondu gutiri na mbeca ona oro riu controller wa budget ni araririe na rauga thina uria munene twinaguo ni kindu gitagwo prioritization twina priorities juru muno wakora ta riu bia cia githomo tha ici ni iraga no tuge state house yenda kuongerera budget ya entertainment ndiraga ona ugakora ati bururi toyo muruto no aremwo nginya kuma hari aga hostel school agetu gafea gaguthie haria agereirwo guthie guthoma ni undu wa thogora wa maguto no mutongoria wa bururi ona no rathiuruka thi yothe ona kuri barothi wa foreign affairs riu ukarigwa atiriri thirikari ino twathurire itu represent iturugamirire kana irugamirire tondu haha ni urona it's a clear lack of public interest tariu ona reke hutie tu hanini uhoro wa magoti maria urona makiongererwo guku ni urona ginya parking Nairobi niraongereirwo na 50% ugakora ginya bathi ciraguthirwo maita maya matatu cirarehaga 3,000 ni urarora thirikari ino niyo yerite andu a thoko ati ni serikali ya mama mboga na no iroka kumongerera gicunji gia 10 license the same thirikari ire yaugire ni ya mahasla yorona ginya license ya kindu ta njohi ire rari ngiri 12 ni ngiri 50 ire rari ngiri 25 ni ngiri 100 riu karigwa atiriri thirikari ino iraririra inflation ye iguru no kuongerera marongerera magoti nona na kindu kiria marariganirwo ni riri you cannot tax a nation into prosperity ndungihota kurutithia gutuma ati bururi uthio na mbere na magoti niki ngukuhe example na thirikari yo irariho ya mugathe Uhuru wa Kenyatta ona magoti mayo methi kuri ma thirikari ino ri it was collecting more tondu yarogotaga kuma bilioni 170 o mweri na ndito actually ya magoti ndona ni kirirwo ritu muno makirie karatathi kana baigire gathitino ino ya people day no tuhutie ro hanini ni tono no twakingira thini wa magoti na nigetha tumureke ndeto ino na actually karatathi kana baigire na karatathi kana baithatu ka gathiti ya people day twabire na karatathi kana baigire karari ohoro wigie ati makinya maria thirikari ya Kenya Kwanza irathi na mbere na gukinyukia nigetha ikorwo ikihota gukorwo igikimiti budget yayo ya 3.67 trillion yethine wa mwaka uyu wa thirikari na kuragituika magoti manene ni mathite na mbere na gukiongererwo na ruhonge rwa KRA rwi mituki niguo gutigirira ati ni rwakinyaniria ndeto ino rwi na maabitha matanyihire 1,000
na magana mana ma atano haria magukorwo magigiteithiriria hari gutigirira ati ndeto ino ni yakorwo igikinyanira na icaikuini kuri na ndeto yakorirwo ikirekererio thiini wa nenda-ini cia KRA iguru rigie mirigo inywe mwathie nja wa bururi na muka na indo na ngathiti no yetaririirie wega kuria KRA irakorirwo igitete na gwikiuga ati ni kuringana na watho uri ukoretwo kinyavara gitaro kia East Africa. Ndekio hau ngukwiraga ha magoti ngingira hau ndauga thirikari iria irari hau kabere ya rogotaga bilioni 170 o mweri ino ona yongereire magoti uguo yongereire ira range kuma 150 to 155 per month uguo ona it's collecting less niki tondu riria warutithia andu magoti maingire na matirehota rio niki githia na mbere biashara ici ni kuhingo nona the same applies to rere uguo urona kwina crackdown ya KRA ugwira nginya ageni aitu magiuka ni maranjire ukwirwo marehe magoti okana kina you declare wakana kina okorwo ni okiritie gicunje kiigana no rihere magoti ni 75 what is happening now ni ati ageni amoka gutucerera ri nuko maigata na ni ndiraigwa nginya investors aige aitumorire bururi wa Tanzania tondu na mundu ni ona example ona iraheanirwo ni controller wa budget uguo na ti story ndiraruta naku akauga mararora ati makona atiriri aikorwo nyamu ino okone muruthi ndirariha for example 2,000 kuona Kenya ri na ndathi ha Tanzania nguona na magana Amerika uyu wa Kenya ari mukarangi na muruthi no muruthi ona na ti ati uyu wa Tanzania wina nderu fake kana mene fake no muruthi no muruthi riu maundu ta mau ni mo twagirirwo ni kurora tariu twanjie kuharass ageni ito me airport na matari maraingira ni mamena bururi because the first impression niwe mataga muno na nikiwirago you only have one chance to be the new guy, so always make an impression me hari airport nitugerie kumakenia niguo magacoka ringi na umenye andu aya marokaga aingi tondu ni maronete King na Queen wa England ni marokete gutucerera and that was a boost to our tourism industry no riria andu aya moka wajia kumera ningi ati kwina magoti majoherera matari na kuria mariri andu magothi kwira andu Kenya ni bururi wa nduguforwo na matigacoka kuo ringi turiro hone tunithia ndeto no kuhutetia igenya Nairobi tuthie karatathi kana by that na turakirwo ati heavy burden for residents city parking fees shoot up Thini wago kwa Nairobi maundu ni macenjetie ti uri urakiwe hau kabere ni ati kuwa muthenya wa ira marihi ma ngari ni cicitagwo parking fees ni marakorirwo magikiongererwo kuma ciringi 200 ya kurare hau kabere nginya ciringi 300 na uhoro wigie mafathi maturario horo wamo matatu cantas buses na maturera trucks maturera magukorwo makiriha ciringi 3,000 kuma ciringi 1,000 Sakaja aroiga atiri no arakorirwo gikira watho uyu kirore Sakaja Retro Act Finance Act 2023 na ni ya mweri muhituku marenda mahote mugukorwo makiungania mbeca 42.3 billion ona uhoro uguo no akorwo kihutio rugi market charges ginya stalls gukorwo igikiongererwo uhoro igi andu aria makoretwo makiedia irafu ona ni makorwo makiongererwo mbeca thirikari no ito lemwe ni unrealistic hanini tondu wa riri okay ni wega kugeria kuongerera gicunje kia revenue no gwiciria ati no double na mwaka umwe that is very it is absurd tondu rako tari Sakaja ri arongoreirie uguo roga kurogota bilioni 20 na turumo ithatu kana 42.3 billion from 25 arenda kuongerera bilioni 17 that's almost double kaitha buri na riu bieci kumako ando ni unaigwa ria mahinyiririkie thogoro wa muturire ni wabatire na bado you want to double the taxes okay the same no na thina ucio wa magotire no go wi githomo-ini tondu andu aya ngamatiramba kurora niki mundu wa kawaida kana waji kwarenda mararora kiria thirikari irenda na ni hotura atera ikinya because tari magithie cukuru mori arutwo murenda funding model iria ya tene kana ino ya thaici I'm very sure arutwo magiuga marenda area ya tene tondu niyo mamenyaga uri arutaga wira na thaici matingirarira ati arutwo ati 2,270 na atano ati matioi fiti yao tondu matiriheirwo fithi unaona
thirikari ĩno ĩngĩcoka harĩ onjoria a Nairobi emoria atiriri mukwenda tuongerere na gĩcunjĩ kĩigana atĩa. I think that would be more reasonable as opposed to ati andũ ana atano maikare ka ofici na thuti mauge andũ aya baadhi nĩ mararia mũno handũ hangĩrĩ nĩ marĩhe ithatũ wa magũtha 3 times maita matatu. Haya uge ati mũndũ ũyũ wa parking ũyũ wa ũka Nairobi arĩha 200 nĩ arĩhe matatu no ongerera igana rĩgima hendo maguta mũno ngire mongerera na maguta no ongereire mwena ũyũ ũngĩ na andũ aya othe rĩ ndigwĩciria he handũ at any particular point thirikari ĩno ĩrametire maranĩrie emoria onjoria matatu mũrona atĩa tuongerere. Haya andũ ka owners mũrona atĩa tuongerere parking nĩ kĩndũ kĩrathire kĩrongererwo na kũratuĩka no kĩrorekere kĩrirwo na thogora andũ maramakire ira actually kuma ira nĩguo maranjirie kũrĩhio those new prices. No wega nĩ gũkĩaranĩrio toguo tũrakorwo tũgĩkĩaria nĩ tondũ rĩngĩ ndeto ĩno ĩngĩkĩa kũrorwo nĩ atĩ twotha gũkorwo tũrĩ andũ a gũkĩongerera magoti na magoti ndona hena nginya mũtaratara ũngĩ menaguo na ũrĩa hakwa nĩ gũkorwo even more expensive tarĩu gũkorwo makiuga atĩ hena area iria tarĩu hena gũkorwo andũ hena zone 1 na 2 na zone 1 rĩ nĩ atĩ ithaa rĩa mbere ũrarĩha ciringi 100 for the first hour of parking no wenda gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na gũikaikara ũkarĩha ciringi 50 oro ithaa ũguo nĩ kuga ithaa rĩa mbere ũrĩhe 50 angĩkorwo ngũrĩ haha thaa 2 nginya thaa 3 nĩ ciringi 100 no kuma hau ni 50 kwambata na ndona zone iyo ri gũkũ nĩ zone iyo Kijabe Street Westlands hapa hill community gara ona yuri ukaga magoro tondu riu gũgĩka nĩ gũthũkire gũkũ. Okay he kũndũ kũmwe ĩngĩkorwo realistic hanini tondu wa rĩrĩ kũndũ ta rĩu tũngiuga mĩena ya Westlands ri realistic ani onoko nĩ gũkoragwo na andũ magĩthiaga kũu matikaraga kũu no mathiaga kũruta wĩra kũu mangĩrora area iria andũ mehotete wega rĩ na by the way tũngĩka kĩndũ gĩtagwo mapping twĩke assessment tuone Karen matiagĩrĩirwo kũrĩha ũndũ ũmwe na kũndũ ta Buruburu kana ona that would make more sense. But you see but also na tũrĩrwo hau rĩ that is a narrative ya itonga na thĩni I know na tũtiagĩrĩirwo kũhinyĩrĩria mũndũ tondũ nĩ ethete indo ciake tondũ thaa ici rĩ mũndũ okĩraga tene oke nĩgetha amathe tondũ ta njĩra haha ũguo rĩ ugatĩrĩrĩ gũikara haha nginya maybe thaa 8 o ithaa ciringi 50 na nĩ kwambĩte kũgũthwo igana ukona ona ngũrĩha more than 300 parking na mũndũ wĩ haha atĩ nĩ ũrĩa akĩrĩ na indo kana mũndũ wĩ town center he mũndũ wĩna gakari no ti atĩ nĩ ũrĩ na mbeca koguo na rĩmwe kũroneka thirikari tĩratagĩtie andũ amaroneka ta marehota hanini ndiũĩ kana nĩgetha mathĩne. Okay reke nguonie example yo yakwa harĩ rokĩra okay nema nĩ gũkorwo ĩkĩhinyĩrĩria maybe andũ amwe warora in terms of amount no ngũkũhe example na mĩcara ta rĩu angĩkorwo turarengwo 35% ithuothe rĩ na he mũndũ ũrarĩhwo 20 na he mũndũ ũrarĩhwo 500 ũyũ wa 500 no uge he niĩ ndĩrakĩrĩha mbia nyingĩ mũno tondũ percentage yake 35% eka ithabu rĩake arona ararĩha kuma igana rĩa kĩndũ na no magoti ũyũ ũngĩ ararĩha mbia nini mũno. So at the same time tugo ũhoro wa parking atĩ kũndũ ta Karen na Runda na kũrĩa kũngĩ marĩhio goragoro kũrĩa yagĩrĩ nĩ tondũ nĩ twĩkĩkĩre o nĩ mehotete hanini tondũ let me ask you a question. But why are we punishing them? No, we are not punishing them. Andũ aya rĩ for example ũgĩthiĩ supermarket ta rĩu ĩgũkũ town tuge ũkore mũgũta nĩ 70 wathiĩ kũu ũkora mũgũta maybe nĩ igana already nĩ metikĩrĩte that kind of lifestyle. Okay ndirakiuga mahinyĩrĩrio mũno no ndĩrauga nĩ realistic ũngĩmĩtwara kũndũ ta kũu as opposed to kũndũ ta CBD kũrĩa biacara cirathiĩ na mbere cia onjoria na ndauga atĩrĩrĩ bado kwĩna thĩna ũmwe mũnene tondũ wa rĩrĩ kũrĩa Westlands ũkũmenya no ũkire wĩra na no ũikaraga kũu so it's very hard to do it no niĩ ngugaga as opposed to gũkĩra mũthenya ũmwe uge atĩ andũ othe kabogerio na gwĩka standardization iyo tondũ ona twĩ cukuru nĩ twĩkagwo standardization ya rĩrĩ ciana cia private nĩ ciĩkagwo standardization tondũ ta rĩu mwana ũrĩa wa public school mwana ũyũ aingĩra cukuru aingĩ maingĩra ngatha igĩrĩ
ugakora ni ainukire kindu thaa kenda thaa 10 nona tondu ndarenda gucemania na njogu bara kana kuria kwi bandits naki mwana of course no dagiku examination ihanaine na mwana tuge we shukuru njega na arimu nginya utuku oraria wega of course rimwe ni gukoragwo na standardization ino andu ameke ate maigananio not kuga ate ni urahinyiriria aria me iguru it's just ni kuiganania oto uria twikiraga uniform ithuothe tugithie shukuru niguo tuhanane tugakorwo muroka shukuru na Timberlands ucio ngeroka shukuru na mahofi no standardization kuiganania okay no ni tuko tukiaria muno makiria especially ya parking fees guko Nairobi ona muno makiria tukiariria horo bingi ino ya 50 na igana 50 sometimes muno wagwa ni njega tono koguka Nairobi thaa igiri nda ithatu ni nyumirite handu ha magana matatu de igana but on the other hand ugakora ringi andu ingi ni maroka ni twikaraga guko turutaga wira guko ni turekara mathaa maingi ndi tugiko tugithina na mbere na gukiaririria tugithina mbere na no tuhe mawoni maku iguru ringi ndetoe no Facebook ni Kameme TV Kenya kuria kwa X ni ari Kameme TV Kenya na thiini wa Facebook akwa ni Maina Akiumo reke ngurikane ndina mbeca ciringi ngiri igana rimwe ni gukoroge kunengereria thiini wa ikereka riri ndikiinikireria na ni njira huthu meno makiria ni pay bill ya 155,571 account ni mwarege kiugo Kameme 29 wihotanire ngiri igana rimwe ni pay bill ya 155,571 account ni mwarege kiugo Kameme ciringi ari 99 nigetha wihotanire ciringi ngiri igana rimwe tukinyikirire ikereka riri muhotani witu wa ikereka riri nyagukorwo agikiona mbeca ciake tugethi na mbere reke tobe turuge karatathi-ini ka ni tuma thini wa karatathi-ini gaka ga The Standard no nginyende tukorwo tugigicoka thini kana tukebe kuhutia thini wa gatheti no ya Daily Nation gatheti no ya Daily Nation irario horo bigie miario iri iragithie na mbere gatagati ka mundu gwitwo William Ruto na Raila Odinga turoria atiri ino ri what Ruto Raila deal means na tugakirwo riu ni turerirwo ati miario ni ya kinya discussion cia kinya muthiaru ni report irathondekwo tunero horo bigie bipartisan report yahota gukorwo igituma kuoneketa kwagia na ni ngei tugicita ngei katakati ka thirikari na opposition to no nginya mauko me mweno mwe makigeria kumi support nigetha ikorwo igisell through. The funny thing about it about thirikari ino ni ati nona maundu maria mothe yarumaga ige campaign ni mweleka thaici tari gwatwikire ati regime iri yari hau mbere yathukire riria ngeithi ciokire no koratwika ngeithi ici cia rita riri nicio cigutuma bururi wagire na okay rimwe ngeithi ni njega tondu makiugaga ni cirehaga a conducive environment for business tondu riria kwina kindu twitaga political instability kana riria onjoria matangihota go predict mamenye kana economy ni guthuka kana ni kwagira matienda kuonjoria kundu ta ku riria kwina stability yo riria twishua opposition na thirikari de kotinda iking'ethanira biashara ni guthie wega ri ni ma biashara ni irutagwo wega at the same time riria opposition ikio muhuko hau niho Wanjiko hihinyagwo tondu opposition niyo ikaga atia niyo iriragira Wanjiko atamurwo ni thirikari aguthie kwiuna opposition ni ikirio mundu na nikio rona mawatho ta mau makihetukio tondu riu ona ungithie bunge uge kwina thina ugukora opposition ni geithanirie na andu na thirikari ni amakurwira ni independent na ni igana ndato ni aritoha riu twarinyiririo hange ndio kuria tuguthie riu katathi ka namba 5 ka ngathiti ino ya Daily Nation na ndona ndeto ino ikirirwo katathi ka mbere ngathiti ino ya The Standard at CEOs of state firms to join UDA politics na haha ni guthuthaurira muno ni ati amanenda gukiuga na turakirwo ati kiama kiria ki wathani-ini kia Kenya Kwanza riu ni kihingurite karango kangi new era in Kenya's politics by giving chief executive officers na kuria state corporations ino ni tugaba parastatals kana kabisa cia thirikari no makorwo makihuranira iturwo ro nao ndio kana ici cia UDA nicio tingi na actually okay agikorwo marenda kuga hatiri na uru na kiria marageria gwika the timing says everything maregire gwika uguo tene niki mareka uguo hindi no UDA ina ithurano na nejwe marageria kuga ati parastatals nyingi ni cirugamagirira financially
citifandagwo muno nĩ thirikari nĩ ga percentage gacunjĩ kanini muno rĩu marageria kuga ũngĩrora in terms of financial itago financial autonomy atĩ nĩ ciĩrũgamĩtie kĩmũhuko rĩ onokorwo ti biũ rĩ kũu nĩ kuga atĩ andũ aya ti public officers no rĩrĩa kwĩna cira wa parastatal matitagwo ta public officers. So why do we have to separate atĩ rĩrĩa kwĩna ithurano rĩrĩa mwena wa thirikari ũrenda andũ maingĩre kĩama kĩao rĩ ũgetĩkĩria andũ arĩa maratongoria kambuni cia thirikari tondũ parastatal kwaria kambuni cia thirikari na nĩ ũraigua ona ciretwo government company state farms no citiretwo kĩrĩa tuge atĩ private farms ciretwo state farms ugo na kugeria gutwira haha ati directors a parastatals ti aruti wira a muingiri amarageria gutwira ati uratariki marongoreria magiti gwiciria kindu kiria marageria gwika ni gwe protect for the future that is 2027 imagine gwithagathaga niguo rimwe thirikari ingiona ni irate muingiri igeragia riu kuoya andu mena powers kuri iguru niguo kiria tene metaga system will control the system in that agikorwo no ra control sectors of the thirikari tali go he example ogeishu jiyo the thirikari tuge Kenya power na kuna uthie ati atongoria cio wetu go control thogora ya kila kindu no riugaga uguo no wire kiamo kingi atiriri ithuĩ twina hinya wa gucenjia bei ya tuge thitima na kiniki tondu CEO wako nari ekiama kiriko ekiama gitu riu kiama kingi ukakiuge kiracenjia ki ngiuga nĩ ũrarehe maĩ na CEO wa maĩ eko kiama kĩa UDA ngiuga nĩ ũrarehe thitima na CEO emwe no rĩkũ atiriri Eston ndeto ici erekethaga tucikinyia hau mũno twambe tuwĩte mũthenya niguo hĩndĩ tũgũka no tũgũthina mbere gũcira na no tũgũtigwo tũgĩthina mbere na gũteretanga nĩ tondũ hena ndeto ciĩragwo ici nĩ irabatara gũkorwo igĩthaũrwo makĩria koguo twĩnĩkĩrĩrie niĩ wa mbere nĩ njokie ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra naniĩ na kũnyitanĩra na ithuĩ ta kĩama kĩa MKUSA na njokerie chairman witũ ngatho Faris Jane nĩ kũhe mweke ũyũ na management yothe ya Kameme nĩ ũndũ wa kũrũmbũiya atongoria anini rĩmwe nĩ twagaga chance ta ici cia gũka haha tũthikĩrĩrio twarie tuonie bũrũri ona ithuĩ no tũhote twĩ atongoria anini na njuge mukinyire o hau na njoke geithie airoreri itore itanageithia he jeshi ngakũgeithia ingĩhũra he kanda itagwo medic ni ndagĩtarĩ wa mtandao ucio ngerehe thina kũrĩa mtandao kũhũra gĩboko kĩrĩu na he nyarari ya metumie itagwo Caroline Nyambura ucio ngiaga kũmũgeithia onake no hũrwo kĩboko kĩngĩ kĩnene na rĩu geithie chairman wako Faris Jane na my national executive director etagwo Sanik Modime Mwangi ni gutigira hau kabisa. Thank you ngatho cia mwanya nĩ ngatho na no tũgũthina mbere gũkĩaranĩria kwa hinya wa nyene tũna kiumia gĩũkĩte. Asante sana andũ wega mũno makĩria tũmana Eston na thĩinĩ wa studio citũ Eston Mine na hau nĩho tũgũkorwo tũgĩtirĩra aciĩgiĩ Njuki Muhunga Irua nĩgetha tũthiĩ thĩinĩ wa kayũ ka rũrĩrĩ nĩ tũkwaria ici cia Nairobi nĩ tondũ twĩna MCA wa kũrĩa Keren kũrĩa kwa Masonko na nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte nĩ tondũ na Mbanya thĩinĩ wa studio ndũgathiĩ kũraihu nĩ tũracoka. Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanĩra nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni hũthũ.